Mũmbunge wa Starehe Charles Jagwa egũkoma rũmande thikũ ya kerĩ etereire itua rĩa igoti mũthenya wa rũciũ kana nĩ akarekererio na bodi. Ũrĩa wagĩrĩirwo gũtongoria members ndakoretwo agĩtwara grievances cia members kũrĩa executive. MCA Sabunge ya Kiambu kũneana marĩtwa marĩa marathurire kũiyũkia iturwa cia mũrũgamĩrĩri wa arĩa aingĩ na huria mũcarica kũrĩa arũgamĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee thutha wa arĩa mararĩ ho kũhagũrwo. Kuna gavana ambaye hajali maslahi yenu, tunakuja kukutoa hapo. Gavana wa Machakos Alfred Mutua gũkirirwo nĩ atongoria kuma Nairobi matongoretio nĩ gavana Mike Sonko makiuga nĩ aragagia aigithia kaunti-inĩ yake. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ itũ ya ũndũire Maina akĩhumaga kũrehera ciĩgiĩ ikundi cia atumia.